Thabarĩ ya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ngari na nduthi cia thitima nĩ thiĩte na mbere na gũkinyũkio o kahora. Rĩu kambuni ya Kenya Power ĩkiuga ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka na kũhingũra ceceni 11 iria irĩhũthĩragwo harĩ gwĩkĩra hinya wa thitima kũrĩ ngari na nduthi iria ihũthĩraga hinya wa thitima. Kumwe gwa kũrĩa ceceni cigũkorwo igĩakwo nĩ Nairobi, Mombasa, Kisumu, Mũtitũ wa Ndei, Nakuru hamwe na Eldoret. Kenya Power ĩtanyĩte gũkinyanĩria mũbango ũyũ ũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, na thutha ũcio mambĩrĩrie mũbango wa gwaka ceceni ingĩ cia hinya wa thitima thĩinĩ wa icigo 26 bũrũri-inĩ iria nacio itanyĩtwo gũkorwo irĩkĩte gwakwo gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. That there are 3,700 electric vehicles in Kenya as at December 2023. 90% of these are electric 2- and 3-wheelers, and that is why we are adopting the 2- and 3-wheelers as the gateway for adoption of e-mobility. Mibango ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria bata wa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa hinya wa thitima kana hinya wa riũa igana kwa igana nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na gwĩthema na morũrũ marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũndũ wa ndogo ĩrĩa yumanaga na ngari kana nduthi iria ihũthĩraga maguta ma betũrũ kana ndithũrũ. This event signifies a very big leap forward in our promotion of e-mobility in Kenya. It is our collective journey towards a cleaner and more sustainable transport future for our country. Wajarumeta Al-Hakim, Inoro TV.